nĩ wega hĩndĩ ciothe mũndũ angĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ akorwo nĩwe ũrenda na nĩ itua watua. Yes. To Saudi Arabia na to Middle East nja wa bũrũri ũngĩ o wothe nĩ wega ũkamba gũconfirm na ũkoria atĩrĩrĩ wetha ya kũrĩa ĩbibaga mũndũ ũhuana atĩa nĩgetha ndũkeyoye oye magũrũ wetha ya kũrĩa ĩcenjagia gũkagĩa barafu. Wanyita na rĩngĩ gũkũ na kaheho ka Julai na nĩ gakũhotaga. No nginya ũkorwo ukimenya atĩrĩrĩ kũrĩa ndathiĩ ti bũrũri wakwa na ti gwitũ gũtirĩ mũndũ witũ gũtirĩ any of my sister or brother na andũ aya rĩ ona ndimoĩ na ndirĩ ndaikarania nao kwoguo ndathi kũndũ ngwamba kũgĩa na onongorwo ndĩ mũndũ wa kũhiũkĩrwo nĩ ngwamba gũ take time nĩ kuru ndĩtue tu kĩrimũ. Wanyita nyambe thome andũ a mendaga atĩa na nĩ atĩa matendaga. Kũrĩ mũndũ nake ũthiaga kũrĩa ahenetio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ kũrĩa ora kwĩna mabeca maingĩ nĩ wanyita agathiĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Kũrĩ ũrĩa ũngĩ nake wĩtagwo nĩ mũndũ just from the word gũkuma gũkũ akerwo we wakinya kwa bosi ure wanyita ure ũhũrĩre njuke nguoe. Karibu sana mwiroreri wa kirathi gĩa Karo Kinyugo Maũrana nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa tabarĩra ya This Is Me part 1 ya interview no tukwaragia na Susan Wangeci agĩtũhe experience yake ya mĩaka 2 na mĩeri 3 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa arutaga wĩra wa nyũmba na twathiĩ rũgendo ruothe nginyagia ũrĩa acokire gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Susan rĩu arenda gũtũhe mawaitha nĩ ũndũ wa niĩ nawe tũngĩkĩbatara gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio na ningĩ arĩa especially airĩtu anini arĩa marekora mawĩra-inĩ macio na makaritũhĩrwo nĩ wĩra ta ũcio rĩ hihi what does she have to say about it. Reke tũigue kĩrĩa Susan hihi angĩkĩenda gũtwĩra kuma ngoro-inĩ yake tondu tugaga atĩrĩrĩ let's hear from the horse's mouth. So Susan karibu tena ĩno nĩ part 2 na nĩ ũranjĩrĩte mũno ona we kwenda gũkorwo ũgĩka interview no nĩgetha ũkorwo ũgĩtara andũ kana ũkĩmera maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũrora wona makinya gũthiĩ kũ nja wa bũrũri. Haya na nĩ ngũkũrĩtie ũkwenda tũrutie ha wanjĩra ũkwenda tũrutie o methugunda-inĩ ma kwenda gũthiĩ. Okay nĩ thengio. Karibu. Niĩ hakwa kĩndũ kĩrĩa ingĩamba kuga kĩa mbere nĩ kuga nĩ wega hĩndĩ ciothe mũndũ angĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri rĩ akorwo nĩwe ũrenda na nĩ itua watua. Yes. To Saudi Arabia na to Middle East nja wa bũrũri ũngĩ o wothe nĩ wega ũkamenyaga atĩrĩrĩ nĩwe ũrenda na nĩ itua watua. First of all no nginya ũkorwo wĩna purpose. Yes. Ya ndĩrathiĩ gwĩka atĩa na ndagĩra kĩ you as a person na rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩtua kuoya makinya macio ma mbere ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ wathiĩ kũrĩa kwa agent rĩ he maũndũ wĩragwo wanyita. Yes. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũragio ũhoro wa health yaku wĩta mũndũ tondũ agent ndangĩkũrora ũguo amenye we nĩ ũgwaga kĩbaba kana we nĩ ũturagwo nĩ gĩthũri kana we he hĩndĩ ũgũrũkaga kana we ũhwana ũno wanyita. So andũ angĩ mekaga ũguo makinya kũrĩa kwa agent mũndũ nĩ oĩ nĩ akoragwo na thĩna wa mwĩrĩ agacoka akahenania nĩ wanyita akahitha tondũ nĩ arenda gũthiĩ. Menya wahenania ti agent ũcio wa kuithia thĩna niwe wekuithia thĩna tondũ o we no we ũkoya magũrũ ũthiĩ ũtige agent gũkũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩhĩngĩcĩte andũ na gĩgatũma kũrĩa kũgĩe na mathĩna maingĩ mũno tondũ andũ arĩa kĩndũ kĩa mbere mendaga mũndũ medically fit mũndũ ũcio ti mũrwaru nĩ wanyita. No we nĩ weyoya ndĩ ũĩ nginya ndũinamagĩrĩra rĩngĩ nĩ wekĩtwo operation ya ũndũ fulani kana uko na mathina fulani kana uninaga thikũ igĩrĩ ukambi kũrĩo nĩ mũtwe mũno maũndũ macio by the way agent ndangĩmenya nĩ wanyita tondũ na andũ magĩthi gũthimwo nĩgetha mathiĩ rĩ matithimao mĩrimũ yothe aca he mĩrimũ ĩrĩa rĩu ĩthimagwo ĩrĩa rĩu main no maũndũ mangĩ nĩ we wĩyũĩ by the way ona andũ angĩ nĩ makoragwo na mathĩna ma mũciarĩre ma health no mũndũ ndegwĩtĩkĩra kuga egũthiĩ aheni agent ni ngorwo sawa na agent nake akamuprocessera indo ageka atĩa agathiĩ agĩkinya kũrĩa rĩ
akarwara mundu ucio ndangiteithika mundu ucio ni egukua raithi tondu mundu ucio nginya uria wathia mwandika ri akinya ringi arwara na mweri wa mbere kana na mweri wa keri ni tondu arathiete kundu ku akimenya ni ni meragia ndawa no ni ndirastigire ni wanyita uguo niguo andu ingi mekaga haya undu uria ungi wa keri ni atiriri kundu kuria wetha ya kuria ndihana ya guku ni wanyita nie no ngoragwo ndi mwega muno ihinda tariri kwina riua no kwagia heho ndingiuma nyumba gutinda ndikunjite na mirengeti ni tondu ringi ni ndi na waraji ya heho kana mwiri wakwa wothe ringi ni uturaga kwagia heho kana riua ni wanyita so ni wega ukamba gu confirm no koria atiriri wetha ya kuria ifibaga mundu uhuana ati nigetha ndukeyoye oye maguru wetha ya kuria icenjagia gukagia barafu wanyita na ringi gukona kaheho ka Julai manika kuhotaga na ni weyo ya wetwara no cio ni thina agent atangihota gugucufia ona tangihota kumenya ni wanyita tondu ru kuria gwatuika ni kwahiuha na nikio igwa andu makirwa atiriri mathimo pressure ki muno tondu ru kuria gwatuika ni kwa rugari wa kuria tita wa guku ni rugari urambata nginya ukaga guthimika ngithimo kinya digiri cigana no wanyita tondu ru kundu kwina change of weather na guku ru weather itu ni tumenyerete ona kwagia heho ndinene haguo riua ritinene haguo ya rugari wa kinya ndukorwo wi muingi uguo ni kuri kindu kingi gitagwo ni kuri mundu wi allergy ya mirire agakorwo akoragwo akiria indo ici no icindaririaga no ni wathi kwene na kundu kuria wathi kwene tiwe urecagurira kiria uririaga tiwe urecagurira kiria urinyuaga ndi kiria kwirwo ria kiu kana nyua kiu kana umo wanyita uguo no nginya wimenye umenye atiriri kundu kuria ri ndaigua kuria wa mucere nganie nditwaranaga na carbohydrates nditwaranaga na kina koguo ni wega gwithema guthie kundu uramenya ni gukurehera mathina ma mirire wita mundu we mwenyewe ndiraria horo waku personally wambe wimenye atiriri nie ngoragwo no uguo no uthie ona agent akuhe horo atiriri kuria gukoragwo no ndari athi ni wanyita ndari athi we ndari aruta ku ni wanyita koguo ri ndangihota gukuhe rugano rwa kuria ruothe tondu ndari athi aingi ni ndeko njuge matire mathi kuruta wira ku so no aremo ni gutariria exactly gukoragwo no uguo maundu maingi ni you take for your own risk we uria ciuria we mwenye ni wanyita undu tocio uguo na warikia kwiuria uguo ri niguo riu ucokaga ugakioya ikinya riu ringi ri atiriri ongorwo ni kindu kingikuhe stress ta ciana ri wacitiga moko-ini mariku tondu kuria mundu athia akagia stress utari wona ukaigua to ngiumbuka uke maguru waigua ciana ciaku ringi irarara nja ikiurirwo kana kuri uracitigite ni iraingatirwo kana undu muna ni uronekire kana ona mati uguo ni wanyita ni wega woe ciana ciaku umenye ciana ici moko-ini mao ucitiga moko-ini mariku mbere uthiite nigetha wakinya kuria ri ukorwo ukihota kuhandle wira uria waheo utari na stress tondu kindu kiria kiuraga andu ingi ni stress depression you see tondu na maundu maria uragerera ongira mwarafu ndangiguteithia ona ndangigeria kunyita urenda kuga atia ni wanyita haya undu uria ungi ni atiriri no nginya ukorwo ukimenya atiriri kuria ndathie ti bururi wakwa na ti gwitu gutire mundu witu gutire any of my sister or brother na andu aya ari ona ndimoe na ndire ndaikarania nao koguo ndathi kundu ngwamba kugiana ono ngorwo ndi mundu wa kuhiukirwo ni ngwamba gu take time ni cool ndithwe tu kirimo wanyita nyambe thome andu amendaga atia na ni atia matendaga ni ona ngikorwo Kenya ndutaga wira nginya thaa 7 cia muthenya ri nderwo ndute nginya thaa 7 cia utuku ri ni ngwiyumiriria ndute niguo ni wanyita tondu ariri nduri na otherwise na nduri no ndu ngika ni wanyita uguo no nginya ukorwo wirutire mwiri waku na thakame ni wanyita ugithi kundu kuria ndari uguo niki ndari uguo tondu nie ndi na ciana na ciana ici turarera muno nicio riu irathie kundu ta Saudi na ciana ici turakorwo tucirerete kaundu keho we aingi ona moyagwo ni ngari hau nja rucini gutumberia magatwarwo hwaini magacokio hau mwana ucio kundu kuingiri agakora meidi
indo nĩ ithambirio na maũndũ mothe nĩ mekirwo ona ngorwo ndegũkora mĩindire agakora mamu wao nĩ arutire mawĩra mothe ũguo mwana ũcio nginya gũthambia gĩkombe ndoĩ no nĩ athiĩ Saudi Arabia tondũ nĩ araigua atĩrĩrĩ andũ nĩ marathi mũrĩmo onake akaiga he nitaenda nona ũguo no nginya ũgĩthi wambe wĩthuthurie atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ kũruta wĩra kana ndiũĩ no hote gũtobora mathĩna kana ndingĩtobora nĩwanyita maũndũ ta macio we wĩikarie thĩ wĩte mũcemanio wĩyũrie nĩwanyita to ta rĩu ũguo nawe wĩkarohe wĩra ingĩ kwĩra ũkarute waikara thĩ ũnjĩre aca niĩ nĩ ndaigua ta ngũremwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩ ona Saudi Arabia nĩ gũkorwo oro ũguo mũndũ nĩ aigue atĩrĩra arata akwa nĩ marathire wĩte mũcemanio uge wĩra ũrĩa ũrutagwo kũu njiguaga nĩ wakĩ wĩyũrie no ngorwo no marathire rĩ niĩ ndigũthi tondũ ndikũhota nĩwanyita na kũngĩgĩa andũ maratua matua ta mau rĩ no kwagĩre tondũ nĩ ũgũkora cases ta rĩu kũu airĩtu ingĩ niĩ nĩ twaragia nao na atumia ũgakora mũndũ athire athambia ngirathi ciana cia mwarabu inyua maĩ kila saa nĩwanyita no nĩ athambia ciothe ndagĩka ĩmwe nĩ cianyua maĩ ciothe ci hau akambĩrĩria kũnegena ko ũrathire gwĩka atĩa nĩwanyita ũrathire tondũ mamu wao nĩ aremetwo nĩ gũthambia ngirathi icio ndagĩka ũguo nĩkĩo arandĩkire mũndũ tondũ korwo ndĩahotaga ndangĩandĩkana nĩwanyita rĩu nĩ ũthiĩ ũmenye atĩrĩrĩ aya wĩra wao nĩ kũnyua maĩ ndagĩka ithano ũkoya ngirathi ũkamenya design ĩrĩa ndĩithambagia na ihenya nĩrĩ ingehera haha ũgaikara maingĩ ũkĩroraga tondũ rĩu nĩ wamenya ũguo ũgathiĩ ũkĩmenya raini ũndũ ũgakĩmenya ũguo ũgathiĩ ũkĩoyaga ũguo tondũ rĩu rĩ nĩ tuge nĩ ta rĩu compound ĩyo ndĩrakwĩra ya mũtumia ũcio nĩ nene mũno arandĩka mũndũ tondũ ndangĩhota kũmĩthambia nĩwanyita nawe nĩ wathiĩ waiga atĩrĩrĩ maranjĩrire thambie nja akĩrĩki barandĩkire mũndũ nĩwanyita no we ndũrĩ wona nginya njata ĩyo tiga rĩu gũthambia kũmĩona ona ũhĩtũkĩire hene ona wamĩona wamaka no nĩ wonio werwo rĩu gũkũ guothe ũkoya baibũ na ihato na thabuni na njiki ũgathambi horia kwanza nja na njiki ũkambi kũmaka kerĩ kũrĩa wakinya nĩ kũrĩ kemiko ihũthĩragwo na nĩ kũrĩ andũ marĩ allergies nĩwanyita wahota kũneo kemiko ũmĩhũthĩre no ũrĩhũthĩra nyamũ ĩyo daily for 2 years nĩwanyita ta ya gwĩka atĩa gũthambia gwĩ kemiko ihũthĩragwo magĩthambia indo no nginya mekĩre nyamũ icio metaga Clorox makĩhũra nguo magĩka maũndũ mothe mahũthĩraga makemiko wathiĩ gũthambia ona okorwo nĩ kĩoro sink everything rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyaku acihutia ũguo akaiyũra ironda moko cio mũndũ ũcio agatuĩka nginya wĩra ndangĩhota na nĩ arathire nĩwanyita rĩu mbara yake na mwarabu yambagia hau nĩ kũrĩ ũngĩ tu kũigua harufu ya kemiko akarwara na ũhoro wake ũgatuĩka nĩ wathira ndangĩhota kũruta wĩra rĩngĩ no nginya ũrie atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa mahũthĩraga kũruta mawĩra gũkoragwo atĩa yana ndĩreciria agent nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtarĩria andũ atĩrĩrĩ ũhoro wa maũndũ ta macio kĩrĩa nĩ ndũ ihũthĩragwo nĩ ndũ gũthiaga nĩkĩ kĩngĩ gũthũkĩra nĩkĩ kĩngĩ kwagĩrĩra tondũ nĩ kũrabatarania tondũ kũrĩa chemical nĩcio ciũragaga andũ nyingĩ tondũ ti ta Kenya ũrathiĩ ũkaiyũrĩrio ũguo chemical ndiro icio nĩ cia mweri ũmwe mweri ũngĩ nĩ maragũra ingĩ ũkambĩrĩria kũmaka wakunũra ũguo tu ya mbere ya kũnungĩrĩra ukamba kwehera uthi handu ugethikira ukaigwa muthenya ucio nginya mwiri wothe ta wakua na ni kunungira tu ona ndwambiti kuruta wira nacio riu kona atiriri chemical cia kuria ni strong na nikio andu aria mandikanaga tondu matingihota o ni mamenya nyamu icio niko ma affect maruta nacio wira all the days of their life koguo ni makwandike na ndũbatie kuringana na kiria gukiria miaka wambia rute iri we uinuke ungi nake oke arute iri ambe inuke uguo nie nitaguo nyona kwagiriire niguo nigetha at least ugathi ugakihi mwiri waku ukahuhia riu nona tondu nake mundu ri no wende mbia naguo mwiri waku ukorwo gikatia ugithuka ugikorwo ni mwiri waku ura waste riu nona maundu ta macio riu as a person ri ugitua guthie ri ni wagirirwo gukorwo giciria maundu ta mau uguo na mangi kuringana na we mwene uri ugukorwo giciria no kiona no ukorwo twite atiri ni ndathi kundu kuria reke ngwire
percent ya andu na ndirakuhenia aingi matiko mathiite ni undu wa wira mathia niki tondu ungiaronire atiriri ngani aratupostire kabica gake Lebanoni athakarite ndathi guthakara uguo nwanyita mama makoya maguru athi guthakara uguo kuri mundu nake othiaga kuria ahenetio ni mundu atiriri kuria kwina mabesa maingi nwanyita agathi ni undu uguo kuri uri ungi nake witagwo ni mundu just from the word gukuma guku akerwe wakinya kwa bosi ure wanyita ure uhurire juke guoe uguo ri we no mutwarane na andu ukira mwina imwe no o mundu ejira yake wanyita ya tondu ru o mundu uyu arecirio uyu abangite uyu arona o mundu hihi na muonere wake riu hau niho nguthia kuga atiriri ni wega ugithi Saudi Arabia ukamenya ni wira tika wira ni wira wathi kuruta na ndukanae kuheneka kana uhenio ni mundu ati urena kuja kwibia ati uria ki yes kwe Maken Boy aria mathiete na makora kwa boss na nio ndekwo njuge makoragwo makiuga atiriri ona kabatha ingi akiririirie kwa boss na nio wangi thaingi makoragwo makiuga ndaimire nja ngiona mabesa maingi uguo ri life ya mundu fulani ndigaku influence uthio kagerie tondu ndui bahati yake hana atia na maumirira maku ngithie ogerie ri mangihuana atia wanyita tondu ni kuri mundu agithire Maken Boy na agiteithikana ni wega no ni kuri ungi wathire na kiona ugu wanyita riu kugo ndungihota kumenya nie ndathi ndora ri nguona atia ya tondu ona tariu hindi yo twari ku ona tariu tugithi kumia Gabi jija wangitire he hindi gwakinya handu andu ukiuma uguo nje wangitugo kokoyo nwanyita kuiwo kai ni kuri ikundi cietaga ngatia nga mataribani na hwereva na andu na ingi itoi ni ndu yani for example ukoyo gator kundu toi no horo waku gathire habosi ndoi wathire ku office ndio riu mesiragia nawe ni kura uri kaina ni kuiyo wairu riu nwanyita uguo ri risk no ikoragwo irigiceirie mundu na mawega bado no makoma marigiceirie mundu no ugithi ugithukume mbeca no ugike ukaundu riu ni wega ugakorwo ukihoya Ngai no kera Ngai atiriri ni bata papa ciakwa ingithi Saudi iria ingiko no ni wega atiriri ku hope for the best but prepare for the worst. That is true. Yeah. Tondu no uthio hopete for the best ukorane na worst. Yeah, be prepared. No koragwo ukimenya atiriri tariu ona twi kuu ni twaroraga kungithuka ingiurira ha. Yeah. Tondu no kwage guthuka gukwerekeire guthuke andu acio ni mambie kurathana micinga kuu ni ihana kiria ungiurira ha nwanyita no guthuke atiriri ciana icio irwaga mbara igaitana thakame itikagio nyumba ukaimagine atiriri mambiriria kurwo nie ndigihota ku withstand mbara no kana mekunguthira ho ingiurira ha nwanyita haya no ukore okurutaga wira mundu oka gucogotha woka wambi kuhurwo ni aria angi othe ungiurira ha nwanyita ya no kugie kiundu mwana athia report guithe atiriri wa mwika undu fulani na nginya nduma ready ungiurira ha nwanyita kugo koragwo hindi ciothe wi alert ti ati urora to ni ugwika uru no ni wega guikaraga wi alert kungihana ona ari ingiurira ha ingihera ha kungithio na uguo tondu nawe ri ndungigieterera mutino ukiwona niguo he handu hakinya ukaiga atiriri kaba kugeria kura ugeragio rema uremagwo tariu nie ku ndaikarite ndakiririirie gutire mundu arahura nima na gutire mundu aranjuri kiuria so kindu kiria ndireka no mbeca itaraheo na ngaiga atiriri ona ko ndithiete ngaikara kwa my sister ri no ingiraikara ona korwo ndi Kenya ringi ndi gwakwa nyumba ri no ingiraikara na ndingirarihwo niguo ukageria kwihe hinya no komire no kuri maundu tangihota kumiriria na ni kuri maundu tangi withstand makubocaga woya ikinya no anyita kabo gateithikire na kumbireka no konere uri ukwena na kuguo mbere riu maundu ta macio riu nguhope ni ukunjuria undu uria urenda twenderee kuga kanjira atiriri hakinya ta haha kwenda kwiji protect let's say for example ugo twirite hindi ya interview atiriri hakinyira handu kiona na riu ni ukugomera wira ukimenya riu ri nie ndirarihwo na to ndirakihurwo na ndikuruta bunjo nie
nĩ ngwĩtua in this manner hihi nĩ ũcio nĩ ĩmwe ĩyo nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũ survive kũu atĩ ndũnacokia ũru ndũnarumana no we nĩ watua atĩ niĩ ndikũhota kũruta wĩra nĩgetha mũnjokie wabici niĩ njugaga atĩrĩrĩ no kwĩ andũ manageria way out cia mĩthemba mĩingĩ angĩ makona wega kana angĩ makona ũru nĩ wega kũrora andũ arĩa twĩnao nĩ a mũthemba ũrĩkũ nĩ wanyita to ta rĩu niĩ waigua ũguo ndarĩ gatagatĩ ga ciana icio rĩ ndarĩ protected mũno nĩ ithe nĩ wanyita gũtirĩ ũndũ mangĩanjĩkire tondũ ithe nĩ amawanĩte nĩ wanyita marĩ ciana njũru biũ no nĩ makoragwo metigĩrĩte ithe na ithe nĩ akoragwo ni protected biũ na ndirahenania tiga nĩ haha gĩa na mũbango itaramenya endaga kũndwara kũnendaga kũndwara ngeke atĩa rĩ akoragwo 100% and protected nĩ wanyita rĩu rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga ithe na ona nĩwe mũru nĩwe ũrakũhũra nĩ wanyita ũgakora nyina ona nĩwe mũru nĩwe ũrabanga njama ya ũhũrwo nĩ wanyita no niĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩagiririe ngorwo ngĩtua rĩngĩ matua ma kuoya ikinya rĩ na bunjo rĩ nĩ tondũ nĩ ndĩra consider aciari aya rĩ matirĩ marakinya handũ ha kũnjĩka ũru nĩ wanyita no he kũndũ kũngĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ũmoheagwo gakombe ga turungi gagũtindie na rĩngĩ nginya gakũrarie rĩu nĩ wanyita nĩ ũkũgeria kũra tondũ nĩ ũgũkua nĩ wanyita kũngĩ mũndũ ahũragwo ũkahũrwo mbara nginya ũkahũrwo ũkaimba mwĩrĩ wothe kana nginya ũkonja hatirĩ bata wa gweterera mbara teyo he maũndũ ũtangĩeterera ona hanini kaba kũra haha hagũkorwo wĩna namba ya wabici rĩ ũngĩkorwo na thimũ hihi no ũmĩandĩke handũ in case ũgĩcemania na thimũ namba ya ofici ona ndĩendaga kwandĩkwo handũ yendaga ũkamĩnyita na mũtwe kabora rĩ ũkĩmĩkram at least ũgakorwo na namba ya agent waku ũrĩa wakũrutire gũkũ na namba ya agent wa Saudi ona ti mũno tondũ waimĩra bara ũyũ nĩ thigari rĩ obvious ũthiĩ ũkaigĩrĩra kĩara kĩrĩa kompiuta-inĩ kĩrutaga maũndũ maku mothe nĩ wanyita nĩ mamenyaga wĩ wa ofici ĩrĩkũ wokire rĩ kila kitu kũrĩa ona ndũtinde ũkĩũrio ciũria nyingĩ no rĩu nĩ wega gũkorwo na namba ya agent waku wa Kenya na nĩ wega rĩrĩ mũgĩtwarana ũrĩa mũratwarana na agent rĩ nĩ akwĩra atuĩka patient nĩ ndĩrandirwo na ũndũ ũyũ ũkageria nawe gũtuĩka patient nĩ wanyita tondũ nake nĩ makoragwo makinyĩte handũ makarigwo atĩ ũndũ ũyũ tũkũũcokia atĩa no we egũkũ ndarĩ kũrĩa no na ndangĩkwĩra wĩha hatirĩ ũndũ angĩhota atĩ gũgũteithia atĩ 100% nĩ akwĩre atĩrĩrĩ we tuĩka patient ngeri kũndirwo ũndũ ũyũ na njĩra ĩno na ĩno no nĩ gũkĩrĩ agent angĩ oru mathiaga magakũhoreria thimũ kana magakũblock nĩ wanyita aigua wĩna thĩ acio nĩ oru no ũyũ mũratwaranaga kwĩraga ke tũgerio narĩ kana ũkamwĩra nĩ ndĩrenda kũgerio na agakwĩra wegeria rĩu hau hakinya rĩ ũcio nĩ afadhali nĩwona tondũ nake handũ akinyaga akona hatirĩ athai tondũ wa mbere no woywo nĩ mũndũ na ndũĩ nũ wakuoya agũtware mwaki igũrũ ũcio ndũngĩhota nĩ wanyita he kũndũ woyagwo ũgakora moi Kenya ciothe nĩ oru tondũ nĩ marĩ na mũkenya mũru nĩ wanyita rĩu megũgũteca na njĩra ya ũrĩa moi Kenya ya magwĩtaga Kenya makamenya Kenya ũrĩa mahana kana ona ti kũu kwao marĩ that family he family ĩngĩ yarĩ na mũkenya nĩ wanyita magatua Kenya ciothe mahana ũguo nĩguo mekaga ta rĩu nĩ tuge mũndũ arandĩkĩte mũndũ aranina rĩngĩ 1 month arathi Kenboy na nĩ wathiĩ ũreciria ndũkũgerera ruo rwa ũrĩa ũrorire na we ndũramenya ũgeragĩra maũndũ no ti rwaku mararĩhĩria ũrĩa ũrorire tondũ nĩ moĩ atĩrĩ andũ a Afrika othe nĩ mahanaine ona ũyũ no ekũra atanora reke tũkorwo twamũteca ũrĩa tũkũhota nĩ wanyita ũguo rĩu nĩguo mekaga so no nginya we ũgakorwo ũkĩrora atĩrĩ andũ aya mahana gũkorwo magĩka ũũ nĩkĩ nĩ wanyita na ũngĩkĩona kĩndũ ta rĩu he andũ njiguaga makiuga mathire magĩkoranga atĩ niĩ ndiakorire kĩndũ ingĩhenania atĩ he rumu nderirwo ndikaingĩre kana he kĩndũ ndathire gĩkora strangers niĩ ndirĩ ndakora ona ndionire kĩimba kana nyoka tondũ cio kaingĩ gwetagwo niĩ ndionire kĩimba niĩ ndionire nyoka niĩ ndionire kĩndũ kĩhithe ona njeke icio ciarĩ open na guote ciarĩ open niĩ gũtirĩ no aregire gũcihe maĩ
irio aca gutire kindu kiari kihithe no ngorwo ni kindu ta man case icio ri ona matingĩtĩkĩra ũcikuhĩrĩrie niĩ na ndathiaga matekũmenya wona rĩu niĩ ndingĩhenania atĩ he kĩndũ ndonire rumu ĩhithĩ niĩ ona rumu ya madamu yothe nginya ha gũtirĩ kĩndũ ndonire straight ona ha no henanirie tondũ ngũria atĩrĩrĩ sorry nĩ gũ cut short ũngĩra andũ atĩa about deal na rĩrĩ expectation kwaga gũkinyanĩra for example ũguo atwĩra no wende gũthiĩ nĩgetha hihi wone mbeca ũrĩkia kamwaka ũrarĩ nako nĩwenda gũthiĩ ũthũkũme mbeca ũige biacara kana ũthomithie ciana kana nĩ wathiĩ nĩ wona mbeca icio no wacoka nĩ ciarĩirwo nĩ wathiĩ nĩ wona mbeca icio wacoka nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩngĩ kaũndũ kau ga deal na expectations kwaga gũkinyanĩra rĩ ũngiuga atĩa no wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twĩmaga na tũkandĩka kĩoneki na namba nene no tarĩu ũngĩandĩka kĩoneki kĩu kĩage gũkinyanĩra rĩ nĩ wega gũcokera ũkĩandĩke rĩngĩ na ũkĩandĩke na namba nene gũkĩra icio no nĩ wega kwamba kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte wanyita wariganĩrwo nĩ macio rĩ nĩguo ũngĩhota gũ-focus mbere na wa-focus mbere rĩ wambie gwĩciria wanyita nginya hau ndakinya rĩ nĩ atĩ ũngĩingĩka kũhingia kĩoneki gĩkĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie kũhingia wanyita tondũ wa rĩrĩ kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga aca ta rĩu niĩ kuga ndokire itarĩ ona nduru ti kuga ndũraga ndaragĩra nĩ ndĩaga by the way nĩkĩ wĩkaga ihinda-inĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ ndoka rĩ niĩ ndagĩkinya ezo ũrĩa ndakinyire rĩ kwaria mona nĩ ndakorire ciana ciakwa irakoretwo ciatiga cukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca nĩ wanyita ũguo ndokire na kĩronda kĩraura mahira ngĩũka ngĩkora kĩrĩa gĩgũkũ nĩkĩo kĩraira maingĩ ngĩũka gĩgĩbandĩka kĩrĩa kĩngĩ cikĩnyitana ũguo no ngĩra Ngai aca ndigwĩtĩkĩra nĩ ndaregire ngĩra Ngai atĩ onakorwo mwanani na mwaka ũyũ wothe ategũthoma niĩ nĩ njũĩ no agacoka cukuru nĩ wanyita no korwo nĩ gũkua ndĩrakuire rĩ ndangĩkanyona rĩngĩ so ndarĩ na ũndũ wothe wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ wanyita nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩerahĩire na so onongorwo we nĩ ũngĩakorirwo kĩ-expect nĩ ingĩrekire ũndũ rĩ niĩ ndia-expectaga gũkorwo nĩ ingĩrekire ũndũ niĩ hakwa ngĩamba ngĩkanja expectation iria niĩ hakwa ngĩkanja tondũ andũ nĩo makoragwo makĩ-expect tondũ nĩ ũraumire kũna rĩu niĩ ngĩamba ngĩkĩra na ngĩmenya niĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩnda-expect gũkorwo ingĩrekĩte ona hatirĩ ona hanini na ngĩambĩrĩria kũ-move on tondũ wa rĩrĩ korwo ndũraga harĩa ndatunyirwo mbia rĩ ingĩtũraga tarĩu ũguo ũranjũria nĩ mbia ta cigana watunyirwo ingĩrakũhe ithabu rĩothe nĩ wanyita itongeririe gũgũtindĩka tutanambia interview ngakwe nĩ cigana no rĩu ona ndiririkanaga he mũndũ wandunyirie ona ndururu aca ona ndiendaga kũrire ona ndingĩhota kũmenya by the way tondũ ingĩcoka ndũre harĩa rĩ no ũrware nĩ ningĩrwara na nĩ ndatunyirwo nĩ wanyita no ingĩcoka ndũre harĩa rĩ ingĩka mathabu tarĩu ma mbeca iria nyonete kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire rĩ icio nĩcio ingĩka mathabu nyambĩrĩrie kuga na ngĩhota gwĩka ona angĩ ũguo no iria aca rĩu atũra ũrutaga wĩra ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ ndoka rĩ nĩ ndambirie gwetha wĩra tondũ ndokire ndĩ zero na kĩrĩa ndatigĩte gwakwa ndiakorire nĩ wanyita ũguo ndokire ndĩ completely zero ona nguo ya mwĩrĩ ndirĩ ona atĩa ndirĩ so I had to start from scratch no ndikĩrĩ ona ndururu nĩ wanyita no kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ kwĩĩtĩkĩra na ndekwo njuge family yakwa kũrĩa njiarĩtwo magĩtĩkĩra kũnyita nĩ wanyita na kũnyũmĩrĩria na makĩnjĩra o ũguo woka wĩtĩkĩre nĩguo woka na makĩarĩria ciana magĩcira o ũguo mamu wanyu oka mwĩtĩkĩre nĩguo na mũkene tondũ nĩ oka nacio ciana igĩkena mũno tondũ onacio itiarĩ na expectation atĩ ngoka njĩkĩona itagĩtigĩte ndamera ũndũ rĩu ũguo ngĩambĩrĩria hau ngĩambi gwetha wĩra no ndionire ũguo ngĩkorwo na arĩa marutaga nĩ biacara ciao nĩ ciagũire hĩndĩ ya corona
angĩ magĩbutwo mawĩra ũguo rĩu ngĩgĩkora toni ndĩna thĩna na tũkĩambĩrĩria nao hau wanyita twambanĩrĩria hau ona kĩbarũ ũgathiĩ waga ũkamenya ũrĩa ũgwĩka ũguo na no tũgĩcabaithĩte up to now na itanathiĩ ndendagia nguo nĩwanyita so ũndũ ũrĩa mũndũ ahotaga gwĩciria na ihenya rĩ nĩ ũndũ ũrĩa waneka ũguo ngĩciria ingĩkorwo ngĩendia tũkuo tũnini ũguo ngendia ũguo noguo ndambĩrĩirie gwĩka harĩa ndoneire kĩndũ kĩnini na rĩu ndambĩrĩria kwendia rĩ nĩndĩkwo njuge ũkĩendia tũkuo tũnini tondũ ihinda rĩrĩ mũno na andũ kĩndũ kĩrĩa marakĩndire nakĩo mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa kũrĩa na ihenya ũcio ũkamba ũgathira no ũrendia wendia tũnini rĩ ũgakĩmenya ngomba gũtwara haha cukuru ũkamba ũkahũmũka ningĩ wĩra ũkamba ũgati tondũ rĩu gakapito karĩa uma nako mwana ndakũingata ũikare muci nĩwanyita ũguo noguo tũrathiĩ no he ũndũ ũmwe nderire Ngai hĩndĩ ndĩraragithirie magũrũ makwa ũguo airport ngĩona ĩno nĩ JKIA tondũ hĩndĩ ũrĩa warĩ ndege-inĩ wanagĩrĩra igire twatiga ndagĩka ithano tũrandi nderire Ngai nĩ wega nĩ wakinyanĩria ihoya rĩakwa na merirĩria marĩa ndĩratũrĩte ndĩrirĩirie ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrerirĩirie ta ngaranga tĩri wa Kenya ndĩ muoyo na ndĩ mũgima na nĩ mandoka ũndũ ingĩroka kĩbarũa kwa mũndũ so nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte biũ no with time nĩ ndacokire ngĩhota gũthingĩrika na no ndĩrakĩrika tondũ na mwaka ndũkĩrĩ mũthiru ngĩra Ngai tondũ ndaranga tĩri wa Kenya kĩndũ kĩrĩa ndahoire Ngai mũno nĩ kũhoera arĩa ndatiga tondũ ndatigirie andũ aingĩ mũno mathĩna-inĩ ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ hana mũndũ tũkuohetwo njera na andũ angĩ niĩ ndohoro ũcio wanyita ũguo ndaiguire ta mũndũ uma njera na ngĩcoka ngĩtua matua atĩrĩ he andũ ndatiga njera ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwambi kũhoera andũ arĩa nao mohoro ũguo niĩ ndiokire hana mũndũ yani ndĩka nĩ ũra understand hana mũndũ ũhana ta ahinyĩrĩrio ndahanire ta mũndũ wahingũrĩrwo wanyita so ngiuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ no nyambate nginya kũrĩa ngwenda na njikũrũke nginya kũrĩa ngwenda itekũrio nĩ mũndũ atĩ no ngĩe na movement no thiĩ Nairobi njarie kĩbarũa kana thiĩ Mombatha kana Eldoret kana Kitale kana yani ndonaga tarĩ kĩama kũhingũrĩrwo ndahingũrĩrwo njera ũguo ndiarĩ na time ya gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ nyambĩrĩrie gũikaria andũ thĩ ndĩmahe karũgano kũrĩa ndona aca kana ũrĩa ndacaba kana nderaga mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩega toguo ndathiĩ na ndacoka wanyona ngĩthiĩ na bara ũkamenya I'm a walking testimony ona thimo-inĩ ũranjĩrĩte niĩ Karo kwanza marĩa ndagerire ndimendaga ona ndimaririkana ona by the way ndingĩenda nginya kũmauga mangĩ nĩ too much ona ndũngĩmauga nĩwanyita wendaga tu ũguo ũgakira ũgagata tondũ mangĩona tiwe wekwo nĩ kũmerorera magĩkwo nĩwanyita ũguo kamerorera ũkahinga maũndũ maya no niĩ ndĩrona kana kiniĩ nĩwanyita ũguo rĩu rĩ nĩ tuge mũndũ na to nginya ũkorwo nĩwe wĩkirwo no mangĩ nĩ wĩroragĩra ta rĩu kũrĩa ciana cia kũrĩa itiũĩ mũndũ mũgima kana mwana aca kũrĩa gũtirĩ mũciari kana mwana wangorwo nĩ kũrumwo mwana gũkũruma ciugo iria ciothe angĩenda wangorwo nĩ gũkũhũra mahũraga mĩindi bara iria ciothe marenda wakorwo nĩ bituko mekaga mũndũ maũndũ marĩa no niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo na nĩkĩo wonire ona ndaigĩrĩte Ngai ndũkareke nyume nyũmba ĩno thiĩ ngĩ ũrĩkĩrio contract ona korwo nĩ marendaga kũnjenjia mandware kũndũ kũ niĩ ndigũthiĩ tondũ nĩndaugaga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marĩ gĩtĩo nyũmba ĩyo niĩ ndũngĩakirwo ũru nĩ ciana atĩ wĩkwo kĩũndũ gũtũrauga mwana ũcio akĩnjĩtaka tondũ nĩ metigĩrĩte ithe biũ kĩndũ kĩa mbere nake mamu wao ndarĩ maũndũ onete maũndũ agakinya mũico koguo mũndũ akiuma gũkũ akorwo tayari atĩ wandĩkwo kũndũ gwĩ ciana no make anything gũtirĩ kĩndũ mwana ũcio atangĩgwĩka ona atĩa na we ndũngĩĩrĩhĩria na hatirĩ kĩgenyo ũtangĩigĩrĩrwo ona kĩrĩkũ ona kĩhana atĩa no anytime no iwe mũndũ aiga wĩkire ona na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkwo na gũtirĩ kũndũ ũtangĩtwarwo na gũtirĩ ũndũ yani ũkoragwo
ndingĩhota gũtarĩria atĩ ũkoragwo wiki na andũ arĩa matihanaine kũrĩa nĩ kũrĩ andũ ega piũ ũthiaga magakũhandũ ta mwana wao na nĩ kũrĩ andũ oru mũno oru biũ na nĩ kũrĩ oragani no nĩ kũrĩ andũ ega mũno rĩu kũrĩa nĩ kĩũigua hakinya handũ kera mũndũ atĩ ndingĩkwĩra ndũkanathiĩ tondũ ũyũ ũgacemania na mũndũ hana atĩa nĩ wanyita tondũ ta rĩu niĩ nona gũkũ ndaikaraga tiga nĩ kũreka marekaga kũndĩ harĩ na tũmateco tũnini gũkũ na kũrĩa niĩ maona ndiarutithagio wĩra atĩ ũguo mũndũ gagakĩũba wakithio no thaa ingĩ ndatuaga gũthiĩ gũkoma thaa thita makaruta ihato tugathambia thaa thita cia ũtukũ wanyita ngamenya rĩu tũrĩthambia nginya 11 wanyita na ngũthiaga toro rĩu ũkaigua maũru nawe rĩ nĩwe marenda gũteca thaa icio tondũ nĩ moĩ ũrenda gũkoma rĩu ũkambĩrĩria gwĩkontrol ũkamonia nawe nĩwe ũkwenda gethambio mũno nĩ wanyita ũkageria yani makuonia kĩũndũ gĩkĩ ũkageria kũmonia ona niĩ nĩ ngwendaga twĩke kĩũndũ gĩkĩ kũmũkĩra nĩ wanyita ũguo ũkohĩga ũgatiga kũmonia ũrĩa wathambio burĩte kĩ tondũ rũciũ noguo mageka tũkĩrĩkia no ũcoke Saudi ũhoro wa gũcoka Saudi rĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndekwo njuge ndingĩtua matua kana kuga no njoke kana ndingĩcoka tondũ for sure ona ndirĩkĩtie kũrikava by the way ora Kenya maũndũ maingĩ mũno mũndũ ndakoragwo arĩkĩtie kũrũndi hivi nĩ kahinda tagakorwo umĩte kuu wĩkĩte ora ndũkoragwo hotete kũmenya rĩu Kenya rĩ ngwambia ha kana ngũrĩkĩrĩria nĩ wanyita ũguo ndingiuga ndingĩcoka na ndagĩka-inĩ ĩno kana no njoke nĩ wanyita tondũ nĩ ugaga ũndũ ũkehĩkĩrĩra mũhaka nĩ wanyita na ndiendaga gwĩkĩra maũndũ mĩhaka mũno tondũ ta rĩu ona no ngiuge atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ ngore mwana wakwa nĩ athire kana mũndũ witũ nĩ athire kana onekuo nĩ wanyita rĩu ndiugaga atĩrĩ mũndũ ndagathiĩ kana niĩ ndingĩcoka tondũ na he kĩũndũ kĩngĩũka wikore Saudi nĩma o mweri ũyũ ũngĩ hihi ũkĩte gwĩ kĩũndũ kĩngĩũka ona hambe ndege ugĩte wathi Dubai iradi Saudi mwĩro mlikuwa mnakuja huku nĩ andũ aingĩ maigaga mathiaga Dubai magĩkora Saudi angĩ mũndũ akwĩraga niĩ ndekatĩte maũndũ mothe ma Qatar na makarĩka no aradire Saudi nĩ wega kwaga kuga atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ kana no ũthiĩ no niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna wa kuga ndingĩthiĩ kana no thiĩ na ndikorwo na ũhoro wa kwĩrira haya thengiũ mũno Susan ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda gũkũhe kamweke ũtiga wakĩra andũ kaũndũ kamera-inĩ mahinda maitũ nĩ mathianga oro biũ no nĩ njũĩ tũgacemanio rĩngĩ na ũkĩmatigĩre namba yaku kwĩ mũndũ ũkwenda mawaitha macio o rĩngĩ na nĩ weka wega mũno nĩ gũtwĩra atĩ mũndũ kwanza health yake ndũkahithe kaũndũ ona karĩkũ kĩarĩrie mwĩroreri nĩgetha tũhinge nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩu twaranĩria nawe na maũndũ no maingĩ no ihinda nĩrĩo rĩanyiha no nĩ ngwĩra andũ arĩa othe me Saudi mararuta wĩra rutai wĩra na kĩo na mwĩkĩrĩre bidii as long as kwanza wĩ handũ ũraruta wĩra na nĩ ũrahota gũikarania na andũ acio na mũkaiguithania ĩkĩra kĩo no rute wĩra na kĩo njoke njĩre andũ arĩa me gũkũ Kenya marenda gũthiĩ Saudi Arabia handũ hothe hanaimĩra kamweke ka wĩra ĩyo ĩkoragwo ĩ opportunity andũ nĩ metĩkĩre kũhũthĩra opportunity rĩrĩa yaumĩra metĩkĩre kũruta wĩra no ndũkaume gũkũ atĩ wathi Saudi Arabia gũthiĩ gũstarehe ũgĩkũra kuma Kenya ĩtĩkĩra wathi Saudi Arabia kũruta wĩra no ngĩthiĩ ũtuĩte matua nĩ wĩra wathi kũruta na ndũrĩ na ĩmu ĩngĩ kana papasi ĩngĩ kana ũndũ mũbango ũngĩ ũtagĩrĩire mbere ya Ngai ona ũngĩkona thĩna wĩkũ Ngai no agakũhatũra tondũ nĩ wathite na papasi ya kũruta wĩra njoke njuge nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkũ hihi wĩ ũhatĩrĩrĩkĩte na ndaramenya ũrĩa gwĩka Ngai no egũka no egũkũruta hatĩka-inĩ ĩyo no ngĩgĩa chance ya kuma kũrĩa ũrĩ ũthi kũndũ kũngĩ ũrute wĩra tiga kwĩrirĩria gũcoka Kenya ona Kenya gũtirĩ na mawĩra ona ithuĩ nĩ mawĩra tũretha akorwo wĩ kũu na no ũhote kuma kũrĩa ũrathĩnĩkĩra ũthi kũndũ kũngĩ kwegeka amba ũgerie kũngĩ na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega niĩ no njugire atĩrĩrĩ ti wega kũbunjaga andũ moko
te matikarute wira tikana matikageri tondu ona ni ndina ciana ingira atiri ikirira kio nwanyita tiga gutwika ati ufokazite undu utari na moritu ya tondu ona Kenya ri andu aria mandikitwo ri ni gu struggle mara struggle uguo mundu wi handu ne wira ni akirire kio na arute wira ni uguo ni gwingira andu ya thank you namba yakwa ya thimu ni 011 22 160 71 Thank you muno twakena muno Susan ni undu wa interview yaku na more especially part 2 and one thing I like about you, you're so open minded no gakorwo we na a lot of positivity tondu tiraithi gukora mundu aluzite taguo bia ciaku agire kurihwo no akauga nie bata wakwa wari muoyo na njuke na njikare na ciana ciakwa na ni nguhota kuroka wira handu hangi that is very nice so thank you so much tuga giki ni kirathi na tuthoma maundu matiganite angikorwo ni ukuriganirwo ni maria mangi mothe kwa positivity iria Susan ari nayo na ni gugutwara hanene ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura ngaucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira gukorwo na ithu kuma kiambiriria part 1 and part 2 of this story ungikorwo onawe ni ukwenda gushare na ithu story itikira kunjariria kuhitukira WhatsApp 0722 919062 na ninge no nyandikire kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com tucokerie ngatho aria magutuhete giikaro muthenya wa muthi ni thukuru ugwitwo East African Institute of Home Care Management mari mwena wa Githurai 45 no ndirikane ngwiraga ati guku kuma makiri ma airetu aria marathi wira mabururi ma nanja na aria mangiandikwo nginya guku bururi-ini gwi kothi nyingi muno cia mawira ma nyumba na recently ni merega ku introduce kothi iyo iri hau video-ini iyo irarumirira tabarira ya umuthi tumitabanirie thiini wa shukuru wa East African Institute of Home Care Management na ni maraheana kothi ya healthcare assistant kothi no irathomwo na ihinda ria mieri 3 nayo mieri 2 ugathie internship thiini wa thibitari recognized guku bururi-ini riu ungienda gukorwo ugithoma kothi ino if you are interested no ukorwo ukihura na mbeo iri hau screen-ini yaku na thukuru ino iri mwena wa Githurai 45 tukirikia tucokeria ngatho Brico Homes toni rugamirire kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na twina migunda Sagana twina Ngimatu twina migunda mwena wa Juja twina Gikitengela Mai Mahiu oginyagia mwena wa Nyahururu kuria ungenda ku invest na ithu iririkana we are a touch of fulfillment nitukunengeraga title deed yaku wona warikia kuriha koguo itikira kuigithia na ithu namba citu cia thimu ni 0721 077 077 na ningi no ukorwo gitucerera wabici-ini citu haria Jewel Complex iri Thika Road next to TRM turi second floor ukigwo ni lift ithu ni ithu murango witu uri hau marangi maitu ni magukwira ati guku ni kwa Brico Homes we are a touch of fulfillment ngai wa murathime oginyagia hindi ingi murore magukumia na ni ndimwendete muno taito ciekuo yes na mugunda uyu wona wagura wagira taito yaku ri you become the legal owner of the land yes gutire ngano ingi tongwiraga there is no many stories here yes you buy the land you give Brico Homes your money then you get your title we don't want music all along that is true. We want simple things buy the land get your title and of course adu maragia kaundu makahana tari guthaka mugatire mugunda ni title mudura wokire na kiyo kiu ri roho wakwa no wamuteithĩtie kuga uhorore wa ma mugunda ti stories mugunda ni title so you pay and get your title yes it is that easy